Gwa Kameme TV na gĩkoragwo arĩ gĩkeno gĩakwa mwĩroreri wakwa gũcemania nawe mahinda ta maya tũkĩnyihia hwaĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ndeto o iria cigĩtwĩgiĩ na makĩria mũno tũgĩthome hamwe kĩrĩra kĩa mũtũrĩre kĩrĩa gĩtathomithagio cukuru-inĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya harĩa tũngĩkorwo tũkĩũrĩire nĩgetha tũgĩcokererie. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Gacuri na tũkoragwo tũrĩ na andũ a mwanya mũno thĩinĩ wa studio amu tũkoragwo na atarani arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria na nĩgetha tũkinyũkanie nao tũkĩmenye ũrĩa tũgũgĩikara nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgĩkorwo ĩkĩagĩrĩra. Ngwĩraga atĩ mũciĩ nĩkĩo gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ gĩa bũrũri na nĩkĩo kĩnyitĩrĩire maũndũ maingĩ na ngagĩkwamũkĩra wega. Rĩu tabarĩra yakwa ya kwĩbanga nĩ ĩkinyĩte kwanjĩrĩria. Karibu mũno ndĩgũkũmenyithanie na atarani aitũ na nĩ ndĩrona magĩrĩte wega mũno na nĩ makinyire o kahinda na twagĩkorwo tũgĩkĩmamũkĩra wega. Wamũnga Bishop na Wamũcogu, karibuni sana. Asante. Nĩ twarĩ na inyuĩ mũthenya wa kiumia na tũgĩkorwo twĩ na ihinda rĩega. Na ngĩkĩanjia hau he Wamũnga, nĩ njũĩ kiumia gĩkoretwo gĩkĩrĩ kĩnene rĩ, ndũgĩtũgeithie nĩgetha tũkĩmenye ũkĩhana atĩa. Ndikwambĩrĩra na inyuĩ mũrĩ ega. Niĩ ndĩ mwega onani na nĩ ngwamba ngĩgeithie mwĩroreri wa Kameme TV. Wĩ mwega na nĩ ndĩretĩkia wĩ mwega. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩũka nĩgetha tũkĩhote kwaranĩria maũndũ merĩ matatũ marĩa mangĩtũma mũtũrĩre witũ ũgacĩre thĩinĩ wa ihiko citũ, ciana-inĩ citũ, maũndũ-inĩ mothe, tondũ maũndũ marĩa mothe twaragia, twaragia kwa wagĩrĩru. Na ndarĩkia kũgeithania ndĩna ngeithi cia gũkũ. Weekend ĩyo ĩrarĩ ho na ĩno nĩ ithiĩte mũno. Na nĩ tuonete Ngai mũno. Na nĩ ndĩrakoretwo ngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kariobangi South, North, kwa mũndũ gwĩtwo Reverend Njenga. Na ndĩrakorwo ndĩ kũrĩa mwena wa Eldoret. Na nĩ ũrageithirio nĩ atumia erĩ a bata mũno metagwo ũndũ ũmwe. Metagwo Wambui, ndĩronire ĩrũgamĩte ũguo no igana kamwĩrĩ tawe. Ũrĩa ũngĩ nake etagwo Wambui Rebecca. Maroigire atĩ ũmathondekere mũcemanio wa single. Ĩĩ, single nĩ mara Ĩĩ, na maroiga nĩ marabatara mũno mũcemanio wa single. Na rĩu ningĩ ngĩambata ũguo nĩ ngerire harĩa Mũrorongo kanitha-inĩ wa KAG. Thank you. Na nĩ tuma na couples seminar na yuma njega mũno na manjĩra njũke ngeithanie gũkũ na nĩ makwendete mũno. Thank you. Na nĩ marona nĩ ũraruta wĩra mwega mũno na ndĩrerwo atĩ kwĩbanga nĩ ĩrabanga andũ biũ. Andũ nĩ mabangwo kabisa, nĩkĩo gĩkeno gitũ. Ĩĩ, koguo na kũrĩa Church of Restoration no tũragĩthiĩ wega mwena wa Kitengera. Thank you so much. Twakena mũno nĩ gũkorwo twĩ nawe Wamũnga. Thank you mũno, nĩ woneka ũrĩ na riri mwega. Thank you. Bishop, ndũkĩrĩ mwega? Ĩĩ, ndĩna thayũ wa Jesu wa gũtũra. Akĩrĩ guo? Nĩguo, nĩguo. Rĩu Sunday watigire watũtigĩra ciugo njega na ndĩramenya ũmũthĩ no tũgũgĩkorwo tũkĩoerera. Ĩĩ, ikoragwo ciĩbangĩte haha ngoro-inĩ na mũtwe ĩ. Nĩ gũkĩruta andũ na kũruta wĩra mĩaka mĩingĩ. Na nĩ ndatinda wega. Nyambirie kũhunjia kũrĩa Bahati rũcinĩ na ndagĩa na ithomo ta ithatũ na ndaheo ngeithi cianyu. Twageithĩka. Ndacoka ndathiĩ Kayole. Andũ a Kayole nao gwĩka. Nĩ ega mũno na ndama nĩ ngũthiĩ Kameme na ndaheo kũu. Ndoima kũu ndathiĩ Kasarani, rĩu nyumĩte Gĩthũngũri. Na guothe Gĩthũngũri ngomeraga rĩu crusade-inĩ. Ndathiĩ Kameme. Kũu nĩ maratuona ithuothe. Nĩ twakĩmageithia kũu guothe na nĩ njũĩ onao nĩ makĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩgĩtarwo wega. Wamũcoguo nawe ndũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega mũno naniĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Na ngakenera Jesu tondũ kuma rĩrĩa kwarahũkire ndĩmuonete akĩndungata. Ona niĩ ndatinda o wĩra, nyuma kũndũ gwĩtagwo Rũngai, nyuma na igongona inene mũno rĩa kuoha atumia itambaya. Na atumia a guild. Atumia a Women's Guild. Ĩĩ, atumia a Women's Guild. Ndĩramenya nao nĩ meroragĩra kwĩbanga. Ĩĩ, ona rĩu me TV-inĩ magĩtwĩrorera. Na ona niĩ ndĩna ngeithi nyingĩ. Kiumia kĩu gĩothe kũrĩa guothe thiĩte rĩ, nĩ ndĩrameraga nĩ ngoka haha kiumia nĩgetha twĩbange na ngeithi nĩ nyingĩ. Thank you mũno, na niĩ nĩ ngenaga mũno ndakĩmuona. Kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩega mũno rĩrĩa andũ megwĩka atĩ megũkĩkĩnyita, na maita maingĩ nĩ kũrĩhĩrwo kĩrĩhagĩrwo. Na rĩu ceceni ya Kameme ĩgĩtuĩte atĩ tũcemanagie haha hwainĩ tũgacira na andũ magagĩteithĩka na tũkaigua makiuga kuma kũrĩ tũnua twao atĩ nĩ marateithĩka. Nĩ twakĩigua tũgĩkeneire mũno. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ tũkĩrĩ na kĩbarũa kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩruta. Na tũgũkorwo tũkĩrora athoni, ũthoni na kĩhiko. Na nĩ twahutirie maũndũ maigana ũna Sunday, tondũ mũthenya wa kiumia wakĩrĩ mũthenya wa andũ arĩa akũrũ, na twagĩthire tũhutĩtie maũndũ maigana ũna. Na mũthenya wa ũmũthĩ athoni rĩ na ũthoni na kĩhiko nĩ ngwĩciria nĩ ũndũ mwariĩ mũno, na tũgũkorwo tũkĩũrora harĩa tũgũkorwo tũkĩhota, nĩ tondũ ndĩciragia athoni nĩ andũ arĩa mamũgũrĩire kana mũkamagũrĩra mũirĩtu, na kwana gĩkorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno, andũ makiuga nĩ maritũhĩirwo, andũ makiuga nĩ tũrendererwo. Na mũthenya wa kiumia nĩ tuonire maũndũ maingĩ mũno, andũ makiuga mũtumia wakwa, mamu wa mũtumia wakwa nĩwe wathanaga gwitũ. Na ũmũthĩ tũgũkĩanja mbere itũ hau na tũgĩkĩũria kuma o gatene, na nĩ njũĩ inyuothe nĩ mũkĩũĩ maũndũ ma ũgĩkũyũ kũrĩa tũkiumĩte. Na ngwanjia haha harĩ we wa Mũcogu. Ĩĩ, nĩguo. Ũthoni rĩ, ũrĩa mwagĩrĩru na mũkinyanĩru rĩ, tondũ nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora na ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo maikarania. Korwo ndakũria hihi andũ magĩrĩirwo nĩ gũikarania atĩa, kana hihi ũtwambe ũtũdifainĩre ũthoni nĩ ta kuga atĩa? Ĩĩ, thank you mũno. Ũthoni nĩ kuga atĩa kana nĩ kĩ? Ũthoni ũngĩwĩciria rĩ, o toguo wauga rĩ, nĩ kũgũranĩra, nĩ mũgũranĩire na andũ ana. Na mũragũranĩra nĩkĩ? Tondũ harĩ wendo ũkire ho watũma mũkinye ikinya rĩu rĩa kũgũranĩra. Korwo hatirĩ na wendo rĩ, mũtingĩkinya gũthiĩ ũthoni. Oh, nĩ wendo ũtũmaga andũ Nĩ wendo magũranĩre. Ũtũmaga andũ maingĩre kĩhiko-inĩ, maingĩre ũthoni-inĩ. Very good. Rĩu koguo ũthoni nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkuo na njĩra ya mwanya mũno, tondũ bamĩrĩ ĩno rĩ, ndĩroĩ bamĩrĩ ĩrĩa, ona ndĩroĩ mĩtugo yao, ona ndĩramoĩ. No rĩrĩa ciana cioka na ciendana, na rĩngĩ mendanĩire kũndũ kũnene mũno, kũndũ gũtiganĩte, amwe maumĩte makanitha matiganĩte, arĩa angĩ maumĩte kabira itiganĩte, arĩa angĩ maumĩte kũndũ gũtiganĩte, no ciana ici ciacemania na ciagĩa ndũgũ na maikara maikara makĩroranaga, magĩikaranagia makĩroranaga, eventually magakira makerana atĩrĩrĩ, na ngwĩciria nĩ tũkũhikania. Rĩu makinya hau rĩ, ithe matigĩthiaga kũrĩ aciari, mũirĩtu agathiĩ kũrĩ nyina kana ithe, mwanake taguo, makamĩra ndĩna mũrata, magakĩrana, na aciari nĩ makenaga mũno rĩrĩa maigua mwana wao nĩ akinyĩte irũngo rĩu na nĩ onete mũrata. Koguo thoni rĩ, ona ũgĩthiaga rĩmwe andũ makauga nĩ tũritũhanĩirie rĩ, andũ mangĩũkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, ũthoni nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkuo na njĩra ya mwanya mũno, nĩgetha andũ matũrie ndũgũ ĩyo. Nĩguo, nĩguo. Ndanathiĩ mohiki maingĩ, na rĩrĩa mũirĩtu aneanwo nĩ aciari ake, na waciari a mwanake mamũkĩra mũirĩtu ũyũ, atungatĩri mameraga atĩrĩrĩ, mũgeithanie rĩu, aciari mũgeithanie na muge ndũgũ ĩno ĩke atĩa? Ĩtũre, tondũ ndũgũ ĩno ndiumanĩte na inyuĩ inyuerĩ, yumanĩte na kĩ? Na kũrĩ ciana. Koguo ũthoni wambagwo o harĩa wendo-inĩ. Nĩ wendo ũtũmaga kũgĩe Nĩ na wendo ũthoni. Ũtũmaga gũgakinywo Rĩu hau. itanagĩthiĩ harĩa he bishop, no ngũkĩenda kũigua nake mwĩroreri wa Kameme ataũkĩte hihi ũthoni kana athoni na njĩra ĩhana atĩa. Na no wega ndĩkĩmwĩre mwĩroreri, harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe cia bũrũri ũyũ wa Kenya na nja ya bũrũri ũyũ, ũnyandĩkagĩra ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 21182. Nĩ wakĩigua atĩ ũthoni ũkaga na njĩra ya wendo, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrika rĩu ngĩkerekera hau arĩ we bishop, nĩgetha nawe ũtũteithie gũtaũka kiugo gĩkĩ kĩa ũthoni, tondũ nĩ kĩritũ mũno, na mwĩroreri angĩkĩigua hihi atarĩrio no aigue kũhũthahũthĩrwo na akĩmenye wega. Yes, bishop. Ĩĩ, ũthoni o toguo twatarĩrio nĩ marũa ithe witũ, andũ acio mũgũranĩire, ngwatanĩro ĩgĩaga, ĩyo nĩyo ũthoni. Na yambagĩrĩria tondũ ona andũ matikoragwo makĩoaine na Ngai. Ta rĩu no ũkore ũyũ na ũyũ me haha TV-inĩ na matuĩke athoni arona haha. Ona ningĩ marakwĩtagwo ũndũ gũgĩthiĩ gũkũ gĩkarora ndirikania kairĩtu ũyũ rĩu rĩ ake nĩ akũrũ mũno rĩu rĩ. Mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ rĩ, mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ rĩ, matuma ndũgũ na matua itua rĩa atĩ magatũrania na menda gũtĩa aciari. Kaingĩ ũthoni wambagĩrĩria atĩrĩrĩ, mwana wa ithe witũ, aya anake aya nĩ mathiĩ mera aciari, mwanake nĩ mathiĩ mera aciari ao, niĩ nĩ ngwenda mwanake nĩ ũkĩraga nyina na ithe, niĩ nĩ nyonete mũirĩtu, nĩ nyonete mũirĩtu kũndũ kũna, na niĩ nĩ ngwenda kũhikania. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio wagĩa rĩ, aya na waciari rĩ, magakĩenda gũkĩmenya nĩ kũ kũu. Na nake mũirĩtu nĩ agĩthiaga akiuga he handũ akinyaga aciari a mĩena ĩrĩ makagomana. In fact, ona tugaga ona thĩinĩ wa Bibilia, engagement ndĩambagĩrĩria aciari a mĩena ĩrĩ matagomanĩte. Ta rĩu mwanake ndangĩũka kwĩra mathoguo na maitũguo atĩrĩrĩ, tĩrĩa arakwenda yarĩrĩria hau no kũingatwo, tondũ ũthoni ũkoragwo wĩ wa aciari. Yes. Oh, aciari kĩmwana rĩ, kĩu nĩ gĩa kũbaindika kĩaheo mũhiki. Koguo ũthoni wambagĩrĩria aciari a mĩena ĩrĩ magomana, na nĩgetha magĩe kĩrĩko gĩa ũthoni ũrĩkũ ũcio. Na tau kaingĩ tugaga nĩ wega andũ magomane, tondũ aya matiũaine na matiũĩ arĩa mamenye rĩu rĩ, ũthoni ũyũ rĩ, ũgũthiĩ atĩa. Na tondũ aciari a mũirĩtu nĩo mararacĩrio rĩ, aciari a mwanake nĩ mendaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, gũkũ kwanyu kũracagio atĩa, nĩkĩ na kĩ kĩracagio gũkũ, procedure ĩhana atĩa, merwo rĩ, nĩgetha nao aciari a mwanake mebange mathiĩ maracie kũringana na kĩrĩko kĩrĩa mararia na aciari a mũirĩtu. Koguo na njĩra ĩngĩ, ũthoni wambagĩrĩria ũguo. Rĩu ũrĩa ũthoni ũgũconductwo rĩ, na ũgĩ ũgũtũmĩka rĩ, nĩguo ũtũmaga ũthoni ũcio ũgĩe na ũthiũ mũna. True, true. Na nĩkĩo rĩu ona ũngĩenda ũthoni waku wagĩre, kanja wanjĩta ngakũria hathiaga. Ĩĩ, rĩu harĩa harathiĩ nĩ hendaga ũgĩ mũingĩ mũno, nĩgetha andũ arĩa mararia makorwo mena ũgĩ. Ũthoni nĩ ũrata mũnene mũno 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 mũno, na nĩkĩo wonaga ta rĩu ũguo aciari arĩa ogĩ angĩigua mũciari wa mwana nĩ mũrwaru, ona no ambaga gũthiĩ. Koguo ũthoni nĩ ũrata ũrehagwo nĩ ciana ikĩhikania, ũrata wa aciari, na wendaga gĩtĩo kĩingĩ mũno, na nĩkĩo wĩragwo ndũrangarangagwo. No ti kwaga kũrangarangwo atĩ andũ metigĩre, nĩ gĩtĩo gĩtũre na ũrata ũtũre. Thank you mũno. Ndaigua tũthiĩte wega mũno. Igua atĩ andũ manyithanagio nĩ wendo. Wendo. Rĩu nake bishop nake nĩ atũrehera ũndũ atĩ nĩ ũrata. Nĩ ũrata. Rĩu wamũnga Ũratuma. Ĩĩ, nĩguo matukũ-inĩ maya tũrĩ, hihi ũgĩtũringithania na matukũ marĩa ma tene, tondũ gũgĩko ũthoni ũgĩkoretwo wĩkuo, tondũ makorwo makĩgũrana na makĩgũrwo rĩ, ũkuona maũndũ marĩa mathiĩte macenjetie nĩ ta atĩa hihi? Ah, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mathiĩte magĩcenjagia, tondũ o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa ciana citũ gũkorwo itarĩ na kĩrĩra gĩa kũigana, handũ ha ũrĩa ũthoni wambagĩrĩria na aciari ma, ciana citũ ihanaga tarĩ cia thoni. Ũgakora monanire na mahika. Ndĩreraga andũ ngamera atĩ andũ anini ngamera atĩ tondũ mwahikanirie oro inyuerĩ gũkũ, mũtiganagĩra o gũkũ, na mũndũ agaikara na ciana ciake. Kũrĩ wa gũkua ciothe agathiĩ nacio, kũrĩ wa gũtigĩra ũrĩa ũngĩ, tondũ monanĩirie oro gũkũ, o harĩa monanĩire itũra rĩa kwanyu, hatarĩ aciari. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa ũhapenĩte thĩinĩ wa ihiko na ũkarehe thĩna mũno. No mahinda ma nahau kabere, mwana nĩoĩ ndũngiuma ona kana mwendanĩte mũgathira, ona kana mũndũ ũcio arakwĩra ndarĩaga nĩ ũndũ waku kana ndarona toro, ũcio ti ũndũ ũngĩkorwo ũgĩkũgia mũno ta atĩ ambe amenyane na aciari aku. Koguo ũthoni nĩ ũthondekagwo nĩ ũhoro ũcio wa kũmenyana. Mũkamenyana, ũkamenya we ndĩ wa we, ũyũ nĩ wa mwanake wakwa arahikania kwa mbarĩ yao, mũirĩtu wakwa arahikia kwa mbarĩ yao. No rĩu ũtiganu ũrĩa wĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ arĩa marahikania gũtuĩka o nĩo mena ũthoni. Ũthoni warĩ wa mũndũ na warĩ wa aciari, nĩguo bishop atwĩra. Warĩ wa aciari. Ehe, ĩĩ, nĩ ma. Na nĩkĩo gĩgũtũma mũthenya wa ũmũthĩ ũkorerere he mwanake ũrabanga ũthoni wake na ageta arata ake, na kaithe ndagakorwo kuo ĩ, magacaria mũrata mũthuri athiĩ akaria ũthoni-inĩ ũrĩkũ. Ũcio. Ũthoni ũcio bora ena gakundi karamũ support na karamuonithia nĩ O tũgagũtwara. Aciari makaiguaga nĩ gwathirwo. Aciari makaiguaga nĩ gwathirwo. Rĩu ũgakorerera atĩrĩrĩ, nĩ hagĩa na thĩna waciarwo, tondũ andũ aya matirĩ hĩndĩ makamũkanĩra. No mũciari ũrĩa mũgĩ nĩ endaga kũmenya mũthuri ũyũ ũkwaragia ũthoni-inĩ ũyũ rĩ, nũ, tondũ kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa bamĩrĩ ĩyo. Mũciari Wa mwanake, mũciari wa mũirĩtu. Na nĩkĩo gĩtũmaga wĩkorerere atĩ ona hau kabere-inĩ ũthoni ũyũ ũgĩthiaga ona mbere, nyina wa mũirĩtu he handũ akinyaga, ona areheirwo indo ciothe, no nginya akone nĩ kũ mwana wakwa arathiĩ. Rĩtagwo itara, akona itara. Rĩu koguo mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ũtiganu mũingĩ mũno. Nĩ wĩkoragĩrĩra nginya ona angĩ ndanakorwo nĩ andũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, already mũirĩtu nĩ ahikĩte na nĩ maikarĩte, oka akauga kũnjĩra atĩrĩrĩ, ta maka ndiathire itara, tondũ niĩ ndokire ngĩbuga gũbugio nĩ mwanake na mũirĩtu hau, magĩka maũndũ mao, magĩka maũndũ mao, no niĩ ndiguaga njiganĩire, ndeithia ũrĩa ngwĩka ngakĩona itara. Rĩu ũndũ ũcio nĩ kuonania mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ mau nĩ matingiarĩte mũno, na no kinya rũĩ rũcokwo mũtaro, mũkaro, nĩgetha twambĩrĩrie makinya harĩa mambĩrĩirie, tondũ rĩrĩa gwekagwo ũguo na rĩrĩa andũ marũmagĩrĩra ũguo, ndũngĩaiguire ndigano iria ũraigua mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũngĩaiguire mwanake na mwanake angĩaritũhirwo nĩ mũtumia wake, nĩ ahotaga gũthiĩ kwaria na nyina, nĩ ahotaga gũtũma mũrata wa nyina na ũhoro ũrĩa uma kuo wothe ũgathondekwo. No rĩu tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ nĩ kwĩhang'ĩra kwĩhang'ĩra, nĩ ũrakora mũirĩtu ena arata ake manyitanĩte, makamũ-support, mwanake agasapotwo, ũkaiguaga hatirĩ handũ aciari marokĩra. Rĩu hau hatirĩ ũthoni. Niĩ ona no nyende gũkĩũria bishop atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũtara mwanake waku kanitha-inĩ nĩ akinya handũ, nĩ akinya nĩ egũthiĩ kũhikania rĩ, nĩ egũthiĩ kũgũrana rĩ, na koguo nĩ kuga mũkũmatwara makinya-inĩ ma ũgĩkũyũ, tondũ ĩ tũrũ rũracio rũra involve mbũri na maũndũ marĩa mangĩ, na he handũ hathiaga ũguo hakarehe thĩna, andũ matekũrigwo atĩrĩ, nĩ kanitha tũkũingĩria rũracio-inĩ kana nĩ rũracio tũkũingĩria mwena wa kanitha? Tageria gũtũtarĩria kana nĩ ũgĩkũyũ. Ũkĩra mwanake athiĩ akaracie rĩ, ũmũheaga kĩrĩra ta kĩrĩkũ? Thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ, theology tugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩtugo thĩinĩ wa kabira o yothe ĩakomodĩtagwo nĩ ũkristo. Kũrĩa tũroiga atĩrĩrĩ, ũthoni rĩ, nĩ ũgĩkũyũ rĩ, nĩ ũgĩkũyũ ũrĩa ũretĩkĩrĩka nĩ mandĩko. Tau thĩinĩ wa Bible ndũngiuga ũhoro wa mwatĩ na harika, no rĩu twathiĩ kũracia nĩ twĩtĩkagĩra mwatĩ na harika, hatirĩ thahu wĩ hau. Koguo kũrĩ maũndũ, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, reke niĩ njĩkaga niĩ imwana nĩ twaragia biũ, ndĩ mũcogothi. Nĩ ndĩrerĩtwo nĩ Elijah Mira ũhoro ũcio. Ĩ, Elijah Mira nĩ egũkwĩra, na imwana ingĩ iria ndanarera niĩ ndingĩikara na mwanake atĩ tũkaria akinya kũhikania, aca. Ona nĩ ngũthĩnja mbũri tũthiĩ nao handũ twarie tene, tondũ mistake ĩrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ, ciana iraikara igaikara igaikara, rĩrĩa igokĩra ciĩke ũndũ rĩ, either tũkĩranie nao kana tũ react. Rĩu hau no hena thĩna. Haya, ndĩkĩmeraga atĩrĩrĩ, na ndĩ mũrata wa imwana na irĩtu. Ũ, ona korwo gwakwa ingĩagũcogothire tene, ngwĩra ũraigua atĩa, ira ũrerwo atĩa, kĩu ta kĩu ũguo. Arabu ũndũ wa kerĩ, ndĩmeraga atĩrĩrĩ, mwanake aigua, ti akinya, aigua nĩ arenda kũhikania, ambe anyone ndĩmũtaũrĩre wega. Ũhoro ũcio nĩ kũhikania nĩ kuga atĩa na gũthiaga atĩa na tũkĩarangie. Haya, thĩinĩ wa mĩeri ĩyo rĩ, nĩho mwanake ũcio atuĩkaga mwanake wagĩrĩire rĩu kana ũrũngĩtwo, akahota gũkorwo e relevant, arorete wega njĩra ĩyo ya kĩhiko. Haya, twakĩambĩrĩria hau rĩ, imwana rĩ, we maũndũ maingĩ mathiaga na mbere. Ndiũĩ kana ndaigua handũ hau hena cama mũno, na tondũ mwerekeri wakwa aranjia nyambe tũre twambe twĩke kaũndũ kamwe. Ũnyitĩre hau, bishop, nĩho tũgũcokereria, tũgũikĩria hanini. Mwĩroreri wakwa, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.